Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka mũthenya wa ũmũthĩ Sunday ya ũmũthĩ. Bishop Ben Muthee Kiengei nĩ akorwo address ndeto ciĩgiĩ kana nĩ anyuaga njohi kana akĩrĩ mũrĩu mũthenya ũyũ. Video yake ya TikTok yagĩkorirwo ĩgĩtrend mũno na ĩgĩthiĩ viral. Ndama nĩ akoretwo akĩyumĩria thutha wa video ĩyo gũtherema na agĩkorwo akĩgeria kwaria ta aronania atĩ Bishop arĩ mũrĩu. Mũthenya wa ũmũthĩ Sunday ya ũmũthĩ arĩ kanitha-inĩ wake wa JCM, Kiengei nĩ akorirwo address ndeto ciĩgiĩ we kũnyua njohi kana hihi nĩ agĩkundaga, na mĩario ĩrĩa akorirwo akĩaria yatiga andũ magĩcirĩria atĩ nĩ tetĩkĩra atĩ nĩma thĩinĩ wa video ĩyo akĩrĩ mũkundu kana nĩ akundaga gacohi. Purity Blue Girl akiuga Bishop nyua biũ, wewe wacha kutetea pombe. Kiengei akorirwo akĩra ashirika JCM atĩ gatagatĩ wa mũrebi wendete Ngai wĩkaga ũrĩa Ngai endete rĩ, na mũndũ mũhonoku wĩingatĩte mũtumia wa ndigwa na akaiya mũgũnda wa ciana cia mũrũ wa nyina rĩ, no wagĩrĩire gũkorwo akĩjanjwo. Ĩno nĩ video ĩrĩa Bishop Ben agĩkorwo agĩtetera na ndeto ĩyo ĩkĩgiĩ kũnyua. Ndikĩũĩ we ũgũcagũra ũrĩkũ gatagatĩ wa example icio agĩkorirwo akĩheana. Mũrebi rĩ, na nĩendete Ngai na nĩekaga ũrĩa Ngai endete rĩ, na mundu muhonoku uingatite mutumia wa ndigwa na akamutunya mugunda na akaingata ciana cia mũrũ wa nyina ri, no takona Ngai. Jokeriai